Nĩ aikari a matũra ma Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ gĩkeno na nyĩmbo cia gũkũngũĩra thutha wa kũhingia wendi wao wa mĩaka mĩingĩ wa kũgathĩka ibandĩko cia kuonania barabara cia matũra mao 65 na marĩa marĩtwa mamo nĩ ma ũndũire, na nĩguo kũheanaga mwerekera ũmũthĩ makĩrũgamia mawĩra mao na nĩguo kwĩrutĩra wĩra ũyũ. Na kũringana na aikari a makoretwo na ũritũ harĩ kũheana mwerekera itũra-inĩ rĩrĩ, makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩtino ya mwaki, ngari cia kũhoria mwaki ikĩũra na nginyagia rĩrĩa hathara nene ĩrekĩka. Thĩna ũmwe ũrarĩ wa ngari ĩyo ya mwaki, hau nĩ ndauga nĩ wega ũguo kwerwo, na ambulance twatũmana ĩrakoraga nginya mũndũ rĩngĩ nĩ ahurũkire tondũ ĩrambaga ĩkahĩtia njĩra, tũgacoka ngari cia thitima na mĩtĩ yagwa twatũmana ngari ndĩramenya na kũrĩa gũthiĩ. Arabu okorwo nĩ rĩrĩa kwagĩa na magongona tũroyaga mũtu na nĩguo kwĩna ng'aragu kĩndũ ndebe igĩrĩ tũgoka kũmaka. Aikari a makĩonania nĩ wega gwĩthondekera ibandĩko ciao, magĩtabania gĩikaro na gũcanga mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ibandĩko ici igĩthondekwo wega na koroga. Ũmũthĩ rĩu nĩ tũrenda kũbanda itugĩ icio nĩgetha njĩra icio cioneke ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ twathondekire njĩra 64 na nĩ tũkũthiĩ na mbere gũcibandĩra itugĩ o ũrĩa tũkũthiĩ na mbere kũgĩa na binya na kũnyitanĩra. Koguo njĩra citũ nĩ ikũbingũka, kũngĩkagĩa na thĩna wa mwaki andũ nĩ marĩbotaga gũkinyĩrwo na njĩra njega. Kũngĩkagĩa na thĩna wa nĩ mĩrimũ, ambulance nĩ ikabota gũkinyĩra andũ acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtugo-inĩ na wĩtĩkio wa aikari a Ngaru ũkoragwo atĩ kamũingĩ nĩ koyaga ndĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thĩna othe makoragwo makĩnyitanĩrĩra, wendo ũyũ na ũrũmwe ũkĩrehe thayũ itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu mũndũ agĩũka rĩ ndagakoragwo na thĩna, akeraga ndereba ũnjigĩre kĩbĩngĩrĩ rĩu nĩwona rĩu andũ matigateagwo nginya nĩ ngari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.